Rĩu rĩrĩ rita rĩa mbere video thaka mũno ya mũtangathi wa Inooro TV wa mohoro na ũrĩa ũĩkaine ta Ken wa kũraya nĩ yumĩrĩte oro hamwe na ciana ciake igĩrĩ, ũrĩa nĩ mũirĩtu na mwanake ũrĩa makĩhanaine nake mũno. Ken wa kũraya kaingĩ ndagĩkoragwo akĩonania mũtũrĩre wake wa bamĩrĩ, ĩndĩ we nowe ũkoragwo akĩoneka mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ndakĩrĩ akorwo akĩ introduce mũtumia wake ona kana ciana ciake, o tiga rĩmwe tu akoretwo akĩonania mũirĩtu wake na ũrĩa akiugire atĩ ndagĩkoragwo agĩikara Kenya, ĩndĩ aikaraga bũrũri ũmwe nja wa bũrũri, na agĩkorwo akĩmwendithĩria happy birthday, no ĩndĩ kumanagia na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ akorwo akĩonania video ona ĩmwe ya mũtumia wake ona kana ciana ciake ona kana gũgĩkorwo akĩonania ona kana kwaria ũndũ o wothe wĩgiĩ personal life yake. Ĩndĩ kũrĩ mũthenya wa gũ celebrate happy Father's Day mũthenya ũmwe mũhĩtũku, nĩrĩo tũronire ciana ciake igĩkĩra video thaka mũno yao hamwe na Ken wa kũraya mathiĩte gũkĩ have dinner marĩ hamwe. Mwanake wake ũrĩa nĩ copy paste kana nĩ copyright ya baba wao ũrĩa nĩwe Ken wa kũraya kũgerera TikTok yake, nĩwe ũragĩkorirwo agĩkĩra video yake thaka mũno magĩtembea na baba wao na nĩwe Ken wa kũraya. Akiuga atĩ nĩ mamwendete na atĩ nĩ mamu appreciate-aga na atĩ nĩ makenaga nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo akĩrĩ baba wao. Oho aragĩcoka aragĩkĩra mbica ciao thaka makĩ have lunch marĩ hamwe. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ mũkicani wa like no share.